Rũcinĩ rũngĩ nĩ mũthenya wa ĩrĩ kana mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, na tũgakĩambĩrĩria na ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithagumia ritũ thimo ithathatũ kuma kamũhari ga ithathatũ, thimo ithathatũ kuma kamũhari ga ithathatũ ĩroiga: thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ, ũcũranie mĩtugo yayo nĩguo ũhĩge. Ndĩrĩ mũnene kana mũmĩrũgamĩrĩri ona kana mũmĩathi, no nĩĩigagĩra mũthithũ wa irio hĩndĩ ya riũa na ĩgacokanĩrĩria irio ciayo hĩndĩ ya magetha. Thimo ithathatũ kamũhari ga ithathatũ gũikũrũka ũguo: thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ, ũcũranie mĩtugo yayo nĩguo ũhĩge. Ndĩrĩ mũnene kana mũmĩrũmĩrĩri kana mũmĩrũgamĩrĩri ona kana mũmĩathi, no nĩĩigagĩrĩra mũthithũ wayo wa irio hĩndĩ ya riũa na ĩgacokanĩrĩria irio ciayo hĩndĩ ya magetha. Nayo Aroma 12 kamũhari ga 10, Aroma 12:10 nawe kauga: endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngĩcokera hena mũndũ wanjĩra atĩ maita maingĩ ndĩrakora andũ makĩnja nĩ marenda kwandĩkĩrwo, kuguo no wega makĩandĩkagĩrwo. Thimo ithathatũ kamũhari ga ithathatũ, thimo ithathatũ thimo ithathatũ ĩroiga: thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ, ũcũranie mĩtugo yayo nĩguo ũhĩge. Ndĩrĩ mũnene kana mũmĩrũgamĩrĩri ona kana mũmĩathi, no nĩĩigagĩra mũthithũ wa irio hĩndĩ ya riũa na ĩgacokanĩrĩria irio ciayo hĩndĩ ya magetha. Nao Aroma 12:10 kauga: endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. He mũndũ kũnjĩraga ciaira irarĩire kũ, nĩ mũgakĩandĩkaga. Rĩu ndauma gũkũ ũhũrage thaa 2 cia ũtukũ atĩ ngwĩre mathugumo mathagumia ma rũcinĩ. Efeso 5:17 nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga. Na yaira oco ya kerĩ, maũndũ ma matukũ ma tene 2:15, no rĩrĩ gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Ndenda nĩguo mũtikanjokerithĩrie rĩngĩ. Na ndĩ mwena ũngũranjĩte ona rĩrĩa rĩngĩ rĩu rĩ macio ndiagĩcokera nĩguo mũikare wega. Ona arĩ Johana 3:1, mũrata wakwa, nĩ ndakũhoera atĩ maũndũ mothe makoragwo makwagĩrĩire, ona ũkoragwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ, amu nĩ njũĩ atĩ roho waku nĩ mwega. Nawe ngĩ arĩ thimo 26:17, mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ yene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ. Aroma 8:28 naugaga atĩ ningĩ nĩ tũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we endete. Rĩu kuma rũciũ ũkandĩka andũ matigatire Mike, karibu sana. Nona ũmũthĩ atĩ nĩ revolution, nderwo atĩ njikare haha onawe atĩ ũigue ũrĩa njigua ũmũthĩ ranga nĩ haneo ndĩikara handakĩona rĩu ũthamaki. Nĩona Jesu nĩ atwarirwo handũ igũrũ ta wĩrorere maũndũ ũrĩa maikarĩte. No nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ njeka, no nake Jesu ndangĩtĩkĩrire. No nake Jesu nĩ oĩ atĩ koma the devil is a liar. Koma nĩ mũhenania, atĩ kĩndũ komarĩ gĩake ona kĩmwe. Ngoma nĩ mũhenania. Saitani nĩ mũhenania. The devil is a liar. Ona angĩũka akwĩre oke akũhehere akwĩre na wĩ mwega mũno, mwĩre you are still a liar. Tondũ gũtirĩ kĩndũ Saitani angĩkwĩra kĩngĩkorwo gĩ kĩama. Ta rĩu ndoka ũguo ũgũkinya haha ũrĩ ndaigua gudu ucio kwĩ mũcumare ngari ĩna flat. Rĩu ndanjia kwĩyũria rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya ma rũcinĩ. Ndacoka ndarikana the devil is a liar. Ndaguthũkĩra kandai hau. Anjũria nĩkĩ?
kwaja ngeithia na ikwa niki damwa ni ya teigwa ta yage na vanja ajira hii ni kuru kwa left ahora Regina can you imagine kade aje ikalira gatuthi tekinya ajira asa we jabaya ruriri tia utidokire haini ne tukuona kana ngeithie ya wira ndageithe kama kanda ya ndigikugeithie asante ndagiuka na kiria nderwaga kama microphone gakuanga kaenda kurorwo hanini teke tu kenyite ugeni ageni aria twina muthenya wa muthenya na mbeũ njĩthĩ by the way njenga wakiri Joshua Wainaina karibu sana. Thank you so much. Uri okuo? Ndikuo wega. Uri o mundu? Wega fiu. Ndi na uru. Geithia andu. Ndakugeithia mbere bwana Derito. Na Njeka. Wakiri karibu. Thank you so much. Ngeithi nyingi kuma kuria mwena wa Kandara. Ona kuma ngoro-ini yakwa kwi mwiroreri wa muthenya wa muthi. Ni mandumite makanjira ngugeithie na ndikimugeithie na makiria muno muthuri ugwitwo Mucugi kuria mwena wa Kabati ACK Ngaini. Ni ngwenda gukugeithia muthenya wa Sunday ni twari kuria St Mary's na utungatiri kiraka ni ngwenda gukugeithia muno na ni ndagikena gwikinya kundu guku na dikiri na uru bwana Derito ndi mwega muno ni ndakenio ni ithagumia riu ria muthenya wa muthi ndaigua atari anja kahandu endana ngai mundu na uri ungi ndio thawata wendi andu makoya karamu watu na professor kuria kera andu na tofuku nego guci andu marekira kwe kuruta series na by the way jeka twana nyito geni ri tumautu tuko twetwega no kuro hau ngari yaku yagia na gathina kaure kure kamutino kwehagiririo by the way ni ndarani tauteri ono ngikona mbea kana squirrel kaheto kafarani vati kweyuria kana ni kuvatie guthia thabari no ka ndugole tongeria na ngai anjokeria ndirio bara-ini anjariria wega pio ndamwira wa boy karibu sana ndone kawejire mindiga kawejire mindiga ndona ndikuyuria kana no na nditigite weta kwa boy wa mwa magwitaga aterere twire gaino wa boy hĩndĩ tũrĩ gainde banjĩtaga mũhecimiwa wa Wambui wa Njoki rĩu makĩeheria mũhecimiwa ngĩtigwo na Wambui wa Njoki nĩ ndio wa mwaũra nĩ ndio wa Njoki karibu sana Wambui yes na no ndakiona ona muinaini ucio ti mundu ona muinaini ucio gaithĩ tukakĩraga andu magira tukakiuga oya fula ndu muone muinaini ucio aterere alindi tuonia muinaini ucio wa Wambui wa Njoki na ndatigĩrĩire ũingĩra Safina niĩ ndaingĩrire Safina kũrĩa kwa Jimmy Wanjigi kũu nĩkuo turauga Safina pesa rĩu tĩ kũndũ kũretwo Safina pesa nĩkĩo kuona mũhiki ũcio arũngarĩte ũguo maya nĩmo marangi ma Safina maya nĩmo marangi ma Safina kũndũ guothe ũngĩthiĩ wone white na blue maya nĩmo marangi ma Safina ndagĩtigĩrire gatarũ rĩu nĩ gatarũ nĩ Safina ona rĩu no gatarũ nĩ anenehire maĩ kaĩ marĩ marangi ũrĩkũ waihũra maĩ ti ma blue no rĩu gatarũ no gatarũ gatirĩ na ngumo njega na gũkũ kara na kũu kara kũrĩkũ tũtarũ twatwarĩtwo nako kũu twatwarĩtwo kũrĩa Ndũndũri-inĩ mũndũ gwĩtwo Moses Kuria ĩndũ ndathomagĩra kũu Nyakiambi gatarũ kau hau nĩho twatahaga maĩ ma gũthiĩ mahũragwo ma gũgĩthiĩ gwĩthamba ndingĩimagine atĩ hau ũguo no ngĩgwa ndũngĩkua koguo ona gatarũ hau ũgĩthambĩra tiga taguo wĩtigĩrĩte maĩ wona kũnjĩra maĩ macio mana ma kĩraĩ manyarĩ na kwarehwo gatarũ rĩu nĩ itherũ rĩa thirikari ĩno ĩnayo nĩ itherũ na njĩra nene tambũgeithia andũ atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wĩroreri wa Inooro nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwega nĩ njĩtagwo Wambui wa Njoki nĩ njĩrĩga haha mwaka mũthiri no nĩ ndagĩcoka na rĩu nĩ mũkũnyona kaingĩ gwa kaingĩ na itanariganĩrwo kiumia nĩ kwarĩ na mbĩtĩka nene kũrĩa Homa Bay na nĩ wega mũndũ gwĩtwo Njenga tũrũgame na kĩhoto
na tuge atongoria metikire kuheana itio na mareke andu aria makahura kura maheo kanya o mundu akorwa githikirira atongoria aria marenda kurugama ite ici mundu reke tukorwo andu a guthikaniriria reke tutikaruwe bara tondu riri umuthi mundu ta ugwitwo Sifuna ni ari kuria Homa Bay akigirio kwariria andu enake wanga agithie gwa Sifuna enake Babu Owino agithie kuria kugikana moka kwanyu rekei andu mamenye kura iria iretho ni cia bururi na kura cia Homa Bay tingigana okoro mundu gwitwo Gladys Wanga arethera mundu gwitwo Ruto kura cia Homa Bay tingigana kuingiria Ruto gitiini koguo no nginya onake etikire andu aria angi marauma kuria guothe marauma mathie ku Homa Bay nigetha methe kura nigetha onake riria agoka Murang'a akanyitwo geni na maheo kanya metererwo mere andu aria makaikia kura nigetha mundu gwikia kura akorwo ni agakorwo ki make decision iria yagirire koguo ni ndiroria nginya thirikari ino ya bururi ni marakorwo mahingite matu hindi iria andu aria me thirikari-ini maretana na kwaria miario ya gucugira ngui muthenya wa kiumia mundu gwitwo MP Peter Karuma kuria ni MP wa Homa Bay town ni augire ati mundu wothe gukorwo ari wa one term ona mikawa-ini marithiaga na makimurutaga mundu kwa mundu na ni majenga ni wonire hindi iria gwatwikire Sifuna ni ahura kabisa ati mukawa-ini fulani mathire makiuraga bagithukangia mukawa ucio ni amandikitwo mawira kuu ni andu acio aikari aku koguo ni wega muno hindi iria atongoria mararia miario ya gucugira ngui makamenyaga andu aria marikorwo methine-ini munene no aikari aku na twina rugano ru Regina Tarosaria ni rurari story number 1 hwai toni ndaithomire mohoro digali ado 53 makagurara mugwanja ao ne digali maneti kogurara ko kunini kunene bara ya fiyo ado eri marakua umwe wao ni mudigali you know yo menyo ri muri awe turajia kuyonera kuma mama Regina jira na rugano ru enaru Regina tathaka rugano tareke tuigwe rugano ru Rucini rwa mwambĩrĩrio wa kiumia matigari maya mang'ethetio barabara-inĩ thutha wa tharĩkĩra ya kiumia hwaĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Tharĩkĩra ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ, ũmwe arĩ abitha wa borithi na ũcio ũngĩ arĩ raia wa nja wa bũrũri na ũrĩa ũragĩrirwo igũrũ nĩ ngari. Riboti kuma thibitarĩ-inĩ wa Rifaro ya Homa Bay yonanĩtie makĩria ma andũ 40 nĩ mararigitirwo thibitarĩ-inĩ icio marĩ na nguraro cia gũtihio na banga. Tunaomba siasa ikuwe siasa ya amani. Hii siasa tumeona sio siasa inaweza peleka inchi mbele ama inaweza peleka kaunti mbele. Hao watu wanagombana ni watu walikuwa pamoja, ni watu wa Raila. Wote wanatembea wakiita jina Raila. Na Raila hakuwa anafanya siasa ya kuuana, siasa ya kupigana. Raila alikuwa ni mtu anafanya siasa amani. Kuna wengine wagonjwa, wengine walipiga wako mchari, kuna wengine wako ward na hata madaktari pia kuna. Sasa ni shida tupu. Mali imepondwa, mali imechomwa, Homa Bay ni mbaya. Ngari ithathatũ nĩ iracinirwo na ingĩ gũthũkangio na kũhũrwo na mahiga. Andĩki a mohoro no matinoherwo thutha wa nyanake icio gũtharĩkĩra ngari ciao, kũmahũra na gũcoka kũmatunya indo cia wĩra. Swali wakijaribu kuvuta kamera nikaekelea mkono ndio nikapatwa na panga kidogo kwa mkono. So after hapo akaanza kutupiga na mawe. So ile ilikuwa najaribu kujishield, nikapigwa na mawe hapo na hapa kwa uso, hii side yote. Pigwa na mawe kwa macho, hapo ilikuwa na bleed. So tukiwa hospitali nimekaa tunangoja x-ray. Akakuja watu kama 6. Akaambia Faraji wewe. Hey, akarudi. Akajomoa panga kwa hospitali. Akageukia mimi akasema, "Kwanza wewe karibu nikanyage na gari." Hey. Sasa wale nurses akapanic, akatupeleka kwa store kutuficha. Mukawa mugitharikirwo na indo nyingi guthukangio thutha wa kwirikana andu alinda mwananchi marare mukawa-ini uyu. Hao watu vile walikuja wakianza kuuliza ya kwamba atio kuna watu tumeweka kwa room wale walinda wananchi, na tukukuwa na wageni wote isipokuwa wale wageni pia walipata kwa kiwanja, wale wachache walikuwa pia walichapa wakatoroka. Baada ya hapo wakaingia kwa room, wakaanza kubomoa room, kila room wakibomoa wanangoa vitu wanaenda naye. Total ya mattress yote ile walibeba ni 39 pieces ya mattress ile silibebwa jana. Na ile TV silikuwa kwa rooms zote silibebwa.
pamoja na anything beddings yote walibeba. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Homa Bay Lawrence Koilem augĩte gũkinyiria rĩu andũ 22 nĩmaikĩtio ngono. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtĩka wa Jenga. Nĩgwa Karitho wa Jenga ũrĩa tarĩria atĩ andũ makauga nginya mattress TV iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa mũkawa ũcio. Jamba wĩra na nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra rĩrĩa kũrarĩ na maandamano mũthenya ũngĩ, ndonire ũrĩa kwahanĩka harĩa Thika Road. Niĩ rĩciria rĩakwa rĩacokire straight kwĩ 2007. Ndarĩ kuo twarĩ wa gũkũ nona studio ĩno ũkũririkana twarĩ o gũkũ ndarĩ o studio ĩno twarĩ kera harĩa na professor na reke ndĩmwĩre maũndũ marĩa tuonire 2007 2008 telltale signs na ici tingĩ ici nĩcio telltale signs na rĩu ndarĩa ndĩta mwandĩki tondũ twarĩ gũkũ nĩ tuonire ũrĩa gwathire kwanjirie ũũ. Nona kĩhunguro ira Jenga ira gũtanake kwanake maraigĩte mahiga karĩa kĩhunguro kero kĩrute nĩguo kĩhĩtũke. Ndakwĩte kũhĩndĩ harĩa Pangani anake moimĩrire ũririkana karũgano ndahanokire ciarera anake ũcio nĩ mũborithi ũrahũragwo anyitĩte na bunduki na arahũrwo na mĩothi. Jenga kwa twĩkanga anake anga maraheagwo anga o mũndũ ngirinya nĩguo ndenga rĩu rĩ Jenga rĩ na ndonia kaũndũ kau Zambia nĩonire onakorwo HH nĩrakĩhotanire gĩthurano cio nĩ okĩhĩta maũndũ macio wĩ mũndũ mũnene na inyuĩ mwĩ kũrĩa andũ-inĩ macio amwe twatara macio mararĩ Homa Bay na kĩndũ kĩmwe Jenga kĩrangenirie nĩ kuona bara angagucia cia kĩeni nĩ njega gũtakĩrĩ barabara teo kĩeni kwa hiti barabara nĩ njega ona hiti no ikĩhote gũthiĩra bara icio mũthuri hiti cia biũ hitirĩ ihinda rĩrĩ nĩ njega tondũ wa rĩrĩ Ngai na mũthirimo ĩrarĩa aya rĩ maronekana nĩ maraiga me thirikari-inĩ no matiwĩ ũguo nĩ ta kuga atĩa matiwĩ nĩ atĩa maraiga. The reality ya harĩa tũkinyĩte bũrũri ũyũ rĩ kwĩna radicalization ya igũrũ mũno korwo ũyũ mwana na nĩ ndĩreyũria kaũndũ bwana Jenga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno Kenya yaigire yathiĩ kũhoria bara Haiti rĩ tarĩ internship borithi acio mathiĩte nĩgetha maheane riboti ya ũrĩa bara ĩthondekagwo. Why? Tondũ maũndũ marĩa tũrona bũrũri-inĩ ũyũ radicalization ĩyo ĩ igũrũ mũno. Okorwo nĩ Homa Bay andũ erĩ gũkua andũ nĩ matige gũthaka na muoyo wa mũndũ. Ndĩreciũragia atĩrĩrĩ mũciari agathomithia mwanake ta niĩ akarĩkia no nĩ ũndũ mũndũ nĩ aiga atĩrĩrĩ niĩ ndigũkwenda we na nĩ ngwenda kumĩra nĩ ũndũ wa mũndũ fulani nĩ atuĩka nĩ ekũragwo. That radicalization yerekeirie bũrũri ũyũ witũ irima na ĩno nĩ precursor ya meciria marĩa thirikari ĩrĩa iho ĩnamo ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩa 2027. Their time is up na nĩ moĩ ũguo, their goose is cooked tondũ nĩ twamaheire wathani na nĩ magĩte kũruta wĩra ũrĩa wamatwarire kũrĩa thirikari-inĩ. Rĩu rĩ monete atĩrĩrĩ tũkũmũtindĩka handũ gakona-inĩ mũkorwo atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩka but makariganĩrwo atĩrĩrĩ roho ũrĩa warĩ na Kĩmathi ũrĩa ũkuo thĩinĩ wa anake aitũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. These young people will resist. Gladys Wanga na his cronies matongoretio nĩ President William Samoei Ruto rĩ magiria anake athuri atumia matikaimire mũcemanio wa Linda Mwananchi magĩciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ mekũigua atĩ mekĩra nguni andũ nĩguo mekwaga kumĩra mũcemanio ũcio nĩ wahanĩkire. You see, you can oppress us but a time will come tondũ tũkuga atĩrĩrĩ asa cigana nĩ cigana na andũ nĩ maigĩte ũguo karau marathire maroya mbia
na mararia no eventually ni turoni haria erekeire riu ri muthenya wa Thursday ni tunyitite ogeni kuria mwena wa Kandara na Murang'a mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ni aroka tajira atiriri bwana Nderitu how unfortunate ingikorwo ati thirikari tondu uyu ni wa mwena wa mung'ethaniro andu matikaimire mekirwo guaya mahinyiririo no mariganirwo atiriri kwi mutumia wa iniri akiuga matigire matuthika makiriganirwo atia twari mbeu na ndiumaga koguo uria mara oppress noguo andu mara resist voter suppression ri tatu wakirire suppression ni ki suppression ni maundu ta macio turona yariri ume mundu kihoto gya guikia kura ona no akorwo na muti no akorwo na kura ni umuhete hinya wa kuoya kura tariu ni turoire kura na mareka sensitization ni nene muno but ukamuma mechanism na yanjagia hindi ria turajia uhoro wa campaigns onoko officially tutingirite modi ya campaign tureciria andu othe riu mwaka uyu ni tu riu uyu ni mwaka wa roho wa gwika campaign voter suppression ndiandagia hindi ingi yanjagia riu hindi ria ukuhinyiriria mundu urenda kurugama ndakarugame hindi ria mundu urenda kurugama ukuonia andu atiriri mwaima thutha uyu ni mugukua ni mukugurario that is voter suppression wenda kwa utandu aria maraumirire marona muborithi akihurwo ri makaumira ringi in fact I am asking myself IEBC ri tondu irio ku bururi-ini uyu ri what are they saying about this matter NCIC NIS what are they saying tondu riri hindi ria bururi we are taking our country to the dream mugathe Rigathi wa Gachagua agiuka Kandara ru muthenya wa Thursday ne karibu sana na turakena muno agiuka na ari angitari muthenya wa ira Ndindi Nyoro ni ararugamira igatiriri nie kuma umuthi ndiri wa UDA dina PPK ero microphone yako ni kororo hanini ona ikoro mundu gwa ndagakiwa ati ndaruta muthuri iguru onawe wa mbere wajigene arugama giteka president niyo turathura tokurugama tu no gatuika the 6th president wa Kenya kuri hindi nake tu ni aikirio kirato na kuma hindi rutitwa muna meshamanio ringi kabakire the Kenya bejoke ohaha Homa Bay tondu nwari uhoro ati nituronaga gukuma TV ni kuria kuhana tari movie ria cionaga cietagwo Fauda tari Yemen kana Pakistan tondu kundu kou kurari kundu kuru muno Njenga na andu hindi ria maroririo atongoria kuma gicigo kiu hindi ria maroririo niki kingituma ati gicigo kiu gikorwo githutha uguo matongoretio ni mundu gwitwo Millie Odhiambo maraugire gwi karatathi kandikitwo getagwo anga K10 kandiki na karatathi kau uguo Njenga karia kaugite kundu kumwe ni kundu gwithutha muno na gutiri kindu gikauma wa mbere kandikitwo ni mundu etagwo Tom Mboya hindi ria ari minister wa keri uhoro ucio wa turatathi tu twandikitwo wathirire na kindu gitagwo katiba Constitution 2010 Constitution na nikio kwagire na kindu gitagwo devolution gutire handu thino hatari na county ta kundu kou kwitagwo Homa Bay kuma rira mundu kwitwa Gladys Wanga egwikara miaka 5 ni kuhetwo kindu ni gukorwo kuhetwo kindu makiria bilioni 100 koguo kiuria kinene ni atiriri andu aya mekaga atia na mbeca icio wa keri ni nguga Njenga ngwire hindi ria andu aya makorwo magithurana andu aya akuma ruguru especially Nyanza maraturaga mathuranaga na kindu gitagwo baba akisema uko sawa mundu gwetwo Millie Odhiambo athuritwo riri ni rita riake ria kana uyu ni miaka 20 na hindi ria andu aya makukorwo makeria horo wa marginalization ni urakorwo kiguira aikari a kuutha tondu matindaga makimera ati ni marginalization tondu kuguko gwitu kwa hyenas kwa hiti ni ukoragwo no thiwa na mbere no undu uria kuria Nyanza gutakoragwo naguo matiholdaga their leaders accountable ungikora andu ingi aria mathuragwo kuria bunge-ini cia national kuma kuria mwena ucio wa Nyanza mari ithungu nyingi muno Njenga mekagira tukuo fitting na ithungu nyingi tari ungirwa mundu gwitwo Otieno Kajwang kuria Kiaria maikario thi mena Kawajiko ya ngeria kiu githungu kanua gatinge hinguka ni kuimba no ungicoka thi ground mundu gwitwo Millie Odhiambo bad girl angeikario thi mena mundu gwitwo wa Muratha githungu kiu ndangihotana nakio no wacoka wathi ground andu acio matiri undu marutaga tondu riri mathie kuria mera andu ao ati inyue twagaga guthii na mbere ni undu wa atongoria a Mount Kenya hindi ria budget irathondekwo atongoria aya a Mount Kenya mathia macokaga bunge guthii kurora tubara twao gathitari kao kaundu kao
tondu kuku gwito central we hold our leaders accountable waga kuruta wira ono ungikorwo hana atia ithuĩ nĩ moĩ nĩ gũkũinũkia tũgũkũinũkia in fact na ndiũ ka kwĩ mũmbunge gũkũ gĩcigo-inĩ gĩa central ũthiĩte mbunge maita mana koguo andũ nĩ matige kwĩgwatia tũratathi tũrĩa twandĩkio andũ nĩ mambĩrĩrie kũ hold their leaders accountable mũndũ athurwo wĩra reke akaruta koguo andũ na andũ acio arũgũrũ ithuĩ tũtikũthiĩ kũmwethera project ithuĩ twĩ andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ tũgũthiĩ na mbere na gwetha ũtungata wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ithuĩ tũtikũmũrĩria angĩkorwo nĩ mũkũiganĩra na kũhũraga andũ mabanga na gwĩtagwo bara na kũraga na inyoe kwa inyoe shauri yenu no nginya andũ metĩkĩre hold their leaders accountable tondũ nĩ inyuĩ mwamathurire tarĩ Homa Bay rĩ mũndũ ũcio twaigua harĩa akĩaria auga marairwo mattress 34 na TV ciothe irakuo kwĩ handũ mũkawa ũcio ũkonainie na mũndũ wa githĩ to mĩkawa yao githĩ to economy yao correct then tageri kuhe mindset ya mũtongoria ũrĩa ũkũhũrithia gwake ucio nĩ mũtongoria hana atia na tũgĩkinya gĩthurano-inĩ nĩ atia tangĩka Njenga ona hena clip irathiaga na mbere mũndũ gwĩtwa MP wa Homa Bay Peter Karuma we aoire microphone na agĩta kĩhĩri kĩa andũ na akiuga kũu guothe nĩ two term na mũndũ na mĩkawa yothe ĩrĩ hostaga andũ no nginya marĩ mũheaga list ya andũ arĩa marakoma kũu nĩgetha mũndũ wothe wa two term wa one term agathi na akarutwo iyo nĩ mĩario ya mũndũ gwĩtwo Peter Karuma na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tũrona agĩtwo either nĩ NCIS ĩtagwo NCIC kana agĩtwo nĩ mũborithi athia ka record statement tondũ indo icio iranangwo no si andũ acio andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra no andũ akũu koguo ona atongoria a gĩcigo kĩu nĩ andũ meho meciria mao macokete na thutha makunderete teke ngũkĩre kaũndũ oro kamwe Njenga Kagucia aria araire gũkũ Kagucia ona Kagucia ena cira igoti na thaa ici araire harĩa aheirwo ndube ahoguo nĩguo ũcio tomota Kagucia nĩguo twambambũrũre ndeto ici Njenga-rĩ ũũ nĩ mũcama kweri since devolution 2013 Homa Bay County Njenga Homa Bay County kuturonire barabara icio marisivite Njenga mbeca bilioni 88 to 102 in total cumulative allocation wanyita muthuri since devolution ũngĩikũrũka equitable share nĩ ũkuona 98 billion recent administration ukona maragero bilioni ingi 33 uikuruki uguo Njenga nĩ ũgũciona financial year kuma 2026 uyo 2026 2027 makwa allocate 8.91 billion uikuruki uguo Njenga total budget na maundu mangĩ meho uguo bilioni ingi 11 no kĩrĩa tũronire Njenga nĩ bara ona mahiũ matangĩhũthĩra gũthiĩ rũĩ no andũ aya rĩ maturite mũng'ethanĩro no ko marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro no maheagwo hau tũkũrora twathiĩ tũkũrora ciaya kaunti icio ciothe tũgũkorwo tũgĩcirora no ngari ithuĩ matie na nyamũ ta ici nĩ kuga atĩa ũrĩa ũronire ona nĩ terebe ona kaba ũguo sibu na rakĩgeritio ta kũu ĩtũkĩone andũ aya Derito mũgĩkũyũ aigire atĩrĩrĩ ciana thua ndongoria citingĩkinyĩra nyeki na maũndũ macio tũrona thĩinĩ wa itarũ icio cia mwena ũrĩa wa Nyanza nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ kwĩna kiugo kĩu kĩagwetwo nĩ Wambui atĩ they are not holding their leaders accountable handũ mari ũhoro wa atongoria ao na ũrĩa mangĩmekĩra na ũrĩa magĩrĩirwo kũmekĩra maroka maka-attack kĩrĩma magĩtua atĩrĩrĩ solution ya development agenda yao rĩ nĩ thĩinĩ wa regression ya kĩrĩma nĩ mũndũ nĩ roho wĩho tarĩ mwega na ndiũĩ kana nĩ roho wa wũiru atĩ Njenga ndikwenda ũthereme ngĩciria atĩrĩrĩ we waga gũtherema niĩ ngũtherema and it does not work that way nĩ omeyethere ũthii wa na mbere wao na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo mararĩ na a very ripe na mena a ripe opportunity ya kuga atĩrĩrĩ nĩ hinda rĩa gwetha mũtongoria ũngĩtũrũgamĩrĩra baba nĩ ehera
kwina aingi marenyitiriire baba ndariho enemo na ndagacoka athiite kwega na kuria kuraga na ndagacoka riu ni ihinda riega riao kumenya atiriri uyu witu ri tari kwina Linda Mwananchi function aria manyitanite na mung'ethaniro opposition the alternative government ni ihinda riao riega rikuga atiriri gaka gaitu ri gaka karangurumagwo ni baba ri itungi kaunga mkono ri kwina possibility ya ati rucio no tuone wegega gukira muthenya wake wa muthi but now ni undu ni maheo eri atatu ni maheo CS wa energy ni maheo CS wa finance ngeyuri atiriri no cio wa mahenia tondu CS wa finance ni wa kuma mwena wao ati uria ithu turahinyiririo tiguo marahinyiririo no marahinyiririka so it is a false illusion ya kuona atiriri twaingirira kirima twahinyiriria kirima ithu niguo tuguthie na mbere ni high time mbeca icio wagweta ni mbeca nyingi muno magiri guko makiuria ciuria very serious ora ke guongerera ingi since devolution turakionire Nyanza region tumeri were region njega Homa Bay Unaodi Homa Bay Kisumu Kisii Migori Siaya na Nyamira collectively njega mahetwo 462.4 billion that is almost half a trillion do you know half a trillion what it can do for our people ito ndurire mane mathahu mao matiga tureherere iki ni mbia ciao njega na iko yotokera Commission on Revenue Allocation formula na nirona ni njega equitable share conditional grants additional allocations national na hindi yore ona njega ri urahutia ri national projects yes iki ni iria governor hetwo nduri urahutia atiriri own revenue ona nduri urahutia MP ni aheagwo CDF nduri uratara nduri urahutia atiriri women rep ri hekagina akoragwo nako ka kwenchua atumia na project icio you see magiriru kwiyuria meite kamucemanio nyumba nini eciraga utuku meite kamucemanio murani atiriri niki ni haturora tondu riri haha ni irima maretwara riu ati tondu ndi maraigua CS oparanya thirikari-ini makaigua mundu gwitwo Badi aretagwo Badi boy makaigua ati tondu me thirikari-ini they don't have the mindset ya kwiyuria atiriri tondu we thirikari-ini ri utwikeirie atia Badi thirikari-ini thirikari ya mundu gwitwo William Samoei Ruto ni hotete gukomba ciringi trilioni 4.3 trillion Badi ari okay thirikari ni oyo tondu ni okite agagikua mehia nginya mocio urari hau kabere tondu akoretwo akiina president worship akiuga ni kwega bururi wikite wega muno 4.3 trillion muthenya wa muthi tungineo mbeca icio kana tondu ni moete and we are talking about mbeca mamukirite tutireiga project matarihite ni mbeca iria imakinyeire muhuko kwena ingi makombete projects iria ciakitwo na mbeca ciitagwo atiri iria tungiuga atiriri ni wakirwo ukariha tungiongerera indo icio ri no cioke trillion cigana 5 kana almost cigana 6 unpaid bills tungiongerera no cioke almost 7 trillion ici 4.3 ri ni mbeca ciganite gwaka SGR imwe ingi nengi 13 SGR ya Mombasa kuma Nairobi 470 kilometers ginya Mombasa tajira 13 ona tutirabatara 13 bururi uyu tungiaka o inginya tu icio ni mbeca ciganite no ciake farafara more than 80,000 kilometers cia highway level ya Thika Road ti turia twa kuingira kiki turari uhoro wa highways super highways totalire o kilomita imwe milioni 50 we can build more than 80 in fact 86 super highways 1,000 kilometers of super highway 86,000 kilometers of super highway kuga niothiururukite Kenya yothe that is money enough ya kurihira ciana githomo kia universities generations to come it is money enough ya ku generate more than 100 dams to solve the water problem for Urini uyu no riu ri
badi no gutwira thirikari ni njega ni atwire atiriri 4.3 trillion cithiete ku ni project iriku angiuga mekite na 4.3 trillion besa iria reke ngongerere ithabu ringi for the last 4 years they have collected revenue from us as the people trillion ikobi Atete 10 trillion 9.9688 I believe that is 10 trillion maragi to kamara comment on 8 shillings hari shiringi igana hari development. Yes, that's what they are doing. Ni undu wa riri hari shiringi igana reke guonie no nginya guthii uguo tondu wa riri mbeca cia handout cigukiuma ku mbeca cia andu gwitwo state house cigukiuma ku mbeca cia ku renovate state house cigukiuma ku mbeca cia kugeria kuhonga mundu wa orokarau nigetha guthure na ndaga guthura na ni akonie ndaga guthura ona 2027 tutikamathura no maita ngari no tukamukira cigukiuma ku ndika ni urona haria turorete bururi uyu mundu geciria atiriri ati ndahuthira mbeca ndaitanga ati ni tukuona wina mubango. They do not have an agenda, and remember this jenga guririkanie ciugo President William Ruto aigaga atari wathanini agithunguka Kenya yothe kwi hindi aigaga atiriri power is transient. Nimona dika kiugo kiu aturaga akihuthirite power is transient ati umuthi ni wewe ku rucio ndu riuri thaisi marona atiriri ati tondu mekuo the comfort ya thirikari nikio rigwa ciugo ta icio cia Kaluma twiriga gwitwo hiti kwanza ngoroku niguo turerirwo andu akirima twiriga kurumwo ni mundu gwitwo secretary general wa UDA gwiciria atiriri nderitu bururi uyu kwina an illusion atongoria-ini acio magiciria ati ni tondu wa gutuhinyiriria ni tondu wa gutuma kihoto gitu ni tuketigira twage kumira maririkane ciugo cie thiini wa ibuku ria Agalatia 3 inyui Agalatia aya no murogete tondu mwanjitie na roho morigereria na mwiri tajira yetiriri to umuthi ni no gwiciria ndageria gwiciria ni mageria mbeca ni ciarema karau ni majia gunism. Yes. Uririkane umwe waria mekuo nio marehetwo kakundi kari koru muno getagwo YK92 kugo ena blueprint yothe ya YK yoria gunism ithiaga. Yes. Umahau ni ukurikana sungusungu umahau ni ukuririkana angi hindi ya wathani wa Moi mari agicuwa-ini ndirandikana uria meitaga mari agicuwa-ini umahau ni tuoka 2007 ni tuoka twagea na ona tutanakinya 2007 o hindi ya wathani wa Moi ri niguo ka hindi ya YK92 niguo ka andu metagwo Kanu Youth something Youth for Kanu haya ni hoka nyingi andu anakeitu ni maheo ritwa ni metwo mungiki makiuma hau ni moragwo jeshi la mzee ni oka Men in Black ni oka tukehererio riu mbeca tugaikirio bara wathani-ini wanyu ni murarora uguo wa mbui ona mwikiamaine tugwikate tondu riu no nginya andu mokire wabere njenga ni kiha kinene muno tondu o uguo wakiri arauga andu aya mukoragwo tukiruithio bara itari cia level itu tondu ni kwirwo mweru no ariganirwo ni kugweta ate ona Raila atoire thirikari-ini 2001 2002 Raila ari minister wa bara hindi ria thika highway yakagwo no wari minister wa bara akiuma hau agituika prime minister thirikari-ini ya Kibaki akiuma hau magioka kindu gitagwo handshake mena mundu gwitwo Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ngoria atiriri hindi no yothe maundu marathi na mbere ikundi icio wagweta ikoragwo ikiruirira one side or the other kiria makoragwo makigaini niki murwaga niki tondu hindi no turario horo wa marginalization ri no hindi ciothe Raila arakoragwo ari thirikari-ini ciothe koguo ni ihinda ritu ria gukorwo tugiciria what do we gain no koraga hindi ciothe andu aya mamenana mundu uyu agatuika wa kuruga mwena uyu ungi tau ni turona andu aingi makiuma riu thirikari-ini magacoka mwena uriku wa mung'ethaniro wa mbere nguhe njenga Hawaii ni turari na kindu gitagwo launching ya party
ndioka ni murakiroreire ya People's Party of Kenya ya mundu gwitwo Ndindi Nyoro no ni ngwenda uhe ndagika imwe nguhe nigetha ningitharie horo ucio no tukwaragia no nguhe uhoro wa haria Ndindi Nyoro marutanire na mundu gwitwo Ruto 2018 mundu gwitwo Ruto ni mageithanirie na mundu gwitwo Uhuru na uhoro ucio ndwathire wega muno na mundu gwitwo Ruto ndikwagire na gikundi kiria getagwo kia Young Tax yatongoretwo ni Ndindi Nyoro MP aria anini aria mari mbunge nio mathire mwena wa Ruto na kuma hindi iyo mundu gwitwo Ndindi Nyoro agituika kanua ka Ruto mwena-ini wa gicigo gia Kirima ni athiurirukire ena kanua karuru muno makiambiriria gikundi kiria getagwo Tangatanga mundu gwitwo Ndindi Nyoro ni athiururukaga akiaragia miario miritu muno iguru rigie Uhuru wa Kenyatta ni uririkanaga ona muthenya umwe me haria kundu gwitagwo Githurai akiuga ni megucenjia kindu gitagwo Kenyatta University ritwa itigage gwitanio na mbari ya Kenyatta itanagio na mundu gwitwo Ruto urato ucio no wagithirie ukirumite hindi gukinya kundu gwitagwo 2022 ni gwacokire gugethwo no ngituika deputy president ni kwari na githagathago muno kurigwo no andu amwe ni macaguraga mundu gwitwo Kidiki aria angi ni macaguraga mundu gwitwo Ndindi especially the young MPs ndio kana uyu no ndikio gwacokire gugithia te tondu wathio kuria kundu gwitagwo deputy president residence ni hindi ria rigathi wagacagwa ithurire tiwe aringithirie metha na akiumagara ugigicoka gugituika niwe niguo agithire githurano-ini na mundu gwitwo Rigathi agigituika niwe deputy president atuika deputy president nake mundu gwitwo Ndindi Nyoro niwe watuikire chairman wa budget hindi ria tuikire chairman wa budget ni gwenda ucokie meciria maku 2022 mwisho-ini na 2023 Ndindi Nyoro o MPs aria anini ni ambiririe ningi kuthiururuka nao gicigo-ini gia Kirima hindi ria Ndindi Nyoro athia kuheana basari kuria Kiharu akuaga MPs magagithie kumuinira kumukunguira kuria muno Kiharu ugigituika ati no urakemonia model iria njega muno ingiruta wira gicigo-ini gia Gataru gicigo-ini gia Gatagati na kuria kungi hindi iria Ndindi Nyoro atari ground aturaga ndege-ini ya mundu gwitwo Ruto ni makirirwo na kuhaniriria munene muno na hindi iria Ndindi Nyoro atari gicigo-ini kia Mount Kenya akoragwo ari kundu gwitagwo Rift Valley Uasin Gishu atwaritwo Chariot Asudi tondu ni makimuonanagia kiroke na tari gikiro kinene muno kuringana na wira uria kirutire kuria Kiharu uhoro ucio no arehire thina munene muno hari mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na mundu gwitwo Ndindi Nyoro in fact andu aria matoi thina wothe wa Gachagua womanire mundu gwitagwo Ndindi Nyoro tondu Ndindi Nyoro ni overshadowire mundu gwitwo atia Rigathi wa Gachagua hindi mwe Rigathi wa Gachagua ni akihurire munene thimu munene wake kimuria niki kiratuma nioneta hari kaundu karathi na mbere na hau niho ambiririe gukorwo ena anga hari munene wake na hau niho Rigathi wa Gachagua ambiririe gukorwo ena matukuya ni uguririkana hindi imwe kuria Nyandarua mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akiuga ni arona gatu na agicoka agithie kundu gugwitwo Murang'a akiuga andu hindi imwe Ndindi Nyoro ni mathire kuria Kiharu na aheshimiwa aria mathire kuria Rigathi wa Gachagua ni akorirwo akimahurira thimu kumoria kumeta wajinga tondu riu ni mambiririe gukorwo makifuata handu ha mafuate mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua makiambiriria kufuata Ndindi Nyoro riu Rigathi wa Gachagua ni ambiririe kugia na marakara akiambiriria kwariria andu aria uru na nikio wonire hindi ria impeachment ya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua yathire mbunge yahitukirio igana kwa igana tondu already ni ambiririe gukorwo na fallout na andu ariko na andu aya nguhe rugano ngwire riu hindi ria gwakorirwo gukiimpeachwo tondu ndirenda gugutwara gacira kandu ingi akenya ingi njui matiwe gacira kau hindi ria gwathire kurutanwo impeachment Ndindi Nyoro ndathire ku impeach Rigathi wa Gachagua tondu ni kwayo ikaine ati ni ereirwo ati ni oka replace mundu gwitwo deputy president na andu aria mereirwo giti kiu ti andu eri kwereirwo mundu gwitwo Oiguru ukerwo mundu gwitwo Kang'ata na ukerwo mundu gwitwo Kitiki hindi ria hari andu acio othe mundu ari na kura ri no mundu gwitwo Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro ndaikirie kura yake ari absent niki giatumire atuike akorwo ari absent Ndindi Nyoro ni eciragia ahota gutuika angiheo giti kiu kia deputy president ni ekwirwo ni andu a gicigo gia Kirima ati ni traitor koguo wa mbere niki atathire wakeri hindi ria acokire akirwo ugituika ni Kidiki wathurirwo gutuika deputy president
mundu ugwitwo Ndindi Nyoro ndathire swearing in ya mundu ugwitwo Kindiki ni kuonia Ruto matokoya nundu akarugano koguo kuhete na mbere ri ni iguaga ari so much entitled ni iguaga muno ari akuheririe mundu ugwitwo Ruto hindi ria gire guthie swearing na maundu maya mothe murore jete ndirario maundu ro uguo mekuo murore kana ni agithire hindi Ndindi Nyoro atathie guthie swearing in ya mundu ugwitwo Kindiki ni ambiriirie kwaga gwitagwo PGM parliamentary nyamu ici cia kiama kuma hindi yo ndonire ndire ndona Ndindi Nyoro gicamanio-ini ni atigire gwitwo na mucemanio uria wambire gwitwo wa mbere no akweheria Ndindi giti-ini gia chairman of budget koguo Njenga ithuĩ twahurirwo iboko igiri makikiruta mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua 2024 na magicoka 2025 magikiruta mundu gwitwo Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro kuma hindi yo nginya muthenya wa ira ni arakoragwo hana mundu urenda kuuga undu na mundu utarenda kuuga undu arakoragwo hana mundu urenderia kindu gigwitwo thirikari guoya aitha kuga ni nguga nigetha onekana ni egwitwo riu muthenya ni arakiikarire miaka mingi muno ungiririkana 2024 no wari chairman wa budget ino yoraga thie ciana citu etagwo mundu ugwitwo Ndindi Nyoro ni ari na ruo ruingi muno maundu maria mothe Ndindi Nyoro riu ngwenda gukurehe ati maundu maria Ndindi Nyoro araririe muthenya wa hwai kindu kiria Ndindi Nyoro enakio ithui haha tutari ni kura ya mbunge no hindi ciothe kuma hindi ria akirutirwo thirikari-ini yo tondu kuma hindi yo in fact Ndindi ti kuma aumire thirikari-ini ya UDA ni kurutwo arutirwo thirikari-ini ya UDA 2024 no wari chairman wa budget iria yathondekire budget iria yari na goro muno thini wa bururi wa Kenya iria ngiacenjirie ugaruruku munene maundu macio mathe araragia yakirite gekira bei ya mugate ukoragwo iri mbeca nyingi na nikio comrade nikio youth a Kenya aria betagwo Gen Z maumirire no riu mundu ugwitwo Ndindi Nyoro ri ni aratuikire clever overnight aroka maundu macio mothe arenda riu gututara uria bururi uyu witu ungiikara ndiraiguire agweta horo wa ati union ya madagitari ndeciria riega muno but Njenga reke ndimwire health is a devolved function o county yandikaga ndagitari ciayo devolved function e watho-ini wa katiba na hindi ciothe ungikorwo ukiguthia kindu gitagwo devolved function no nginya uthie kindu gitagwo referendum na arikorwo mundu ugwitwo Ndindi Nyoro atwarire muswada ucio tuiguaga wagwireire mbunge tondu o uguo ndirauga Ndindi Nyoro ni ahetwo hinya ni gicigo kia Kiharu gia gukorwo ati we no weke uri ithui haha tutangika ena kura imwe hindi no nginya ya budget ino irahitukire ya hindi no ya 2026 2027 Ndindi Nyoro turamuonire ari New York akiuga arari na thabari ya hinahi akiaga gwikia kura koguo turuga atiriri turi turaga turicaikuraga andu tondu ni marona mena meciria tukonaga tari na meciria ma Wanjiku no mundu hindi ria he opportunity ya gukorwo agika maundu macio areritu arari na miaka 10 ya gukorwo agika maundu macio araragia horo wamo nie ndire ndaigua kaundu na kamwe Ndindi atwarite mbunge yo miaka 10 riu irigite guthira koguo riu turikoragwo riu tondu mundu riu ni uga ninge one term nitukumwamukira tumuhe giti awacoke no thutha wa horo ri gutiri undu urikoragwo ugithi na mbere bururi-ini wa abu tutanathie kuri muthuri uyu ri Ndindi ti wakwa no agwitu Murang'a ndungenda kurigania na president wa Murang'a tondu riri kwaja ngaburia Murang'a muturaga guku gukohia ati Murang'a no wetare yona gite kia president mukauga Kiambu ni rite meri Nyeri ni rite rimwe riu kuna ndu marugaga ati okay kwa na matiba gwithiura gwa githire niketi ndona na ngona wajigi mundu gwitoria ni declare Ndindi Nyoro hwae ni goda you know the problem with Ndindi Nyoro he never learns augago ndo no ndatirihaga we bwana ni uri thina nake ni kwa Ndindi Nyoro he is my very good friend ndona kurigana ndu ataguthikiria kurigana na uria warubarutia nditi ni tondu ni tuwe na nikio tutabandaga ithuĩ nikio twitagwo ateti tondu ni twikaga kindu gitagwo background check atiriri weri umite thutha muthuri witagwo Jimmy Wanjigi yes na timugeni bururi onake hihi twathie ithaa riria ringi ni gutwira atiriri onake miaka twonake anagwetwo kurari thiini wa thirikari muno ri wa gukorana ni gukigota kaundu kamwe gake kega nake akiugite niguo itoka undu maybe itocira mwatha cira mwega riu ri kwatu ko nake ni mundu mwithi na muri andu ethi muno mundu mwithi ta inyue nioka
haria mukawa-ini thamu ndanagitwita no murata witu no ngwiciria nake ndi aragitire o anake arika riake na no wega mundu nake agitaga aratake maruga make mundu atonga arika riake mundu atonga kwaja take konyore ari kwagari ari mutavadira jiria gikonyore gutongera hau uyu ni mundu mwithi no kiama kiuri kiracokire kirarutwo kirwaga kiretwo ni kiao nakionire PPK wakirora ndigutinda ngithoma no kiaro gikarorwo riu tuna technology ni yagiuka muno ni ronire inspiration o turi ohore jengari ke gucoki na thuthoro hanini o kuria tutikore hau jengari o constituencies icio rona kuria tucoke kuo bara-ini iria o kuria Githumo constituencies cia ona andu ejenga andu acio makoretwo makiheo o milioni kindu 170 to 211 million by individual constituency. Iyo ni gem. Paia. Yes. Nyando, Suba North, ene Nyatike. O mundu individual jegari. Ici ni mbeca cia NGCTF. Na ucoke ofara icio turonire. Ucoke o hinde ya Muriuki wa Karwe. Alo tutikumatigithia. No tukwaria ciao. Kogu ona ona makoretwo makiheo mbeca cia CDF. Iyo nayo tutikariganirwo. Riu tika national ona CDF no marake. No mararia. Anyway, icio uhihie kiuria kai mutana gikena mwanake wa kwanyu wa Murang'a ni agiuka netarika riake na umagari ukinya ni Orengo very vibrant. Yes. Ne uga ginya ni akomenta aspirants aria meguka na ratuiga muno you know turendaga mbiririe haria ararikiire rio turendaga mbeu nya tuigire muno riu ni wega nake mheshimiwa ndumbeje ni andu matirenda mathaburu murenda ati wikanyo ni muthemba macio mangi moke thutha riu ri ngwiciria atiriri mundu gwitwo Nderitu tutiagiriwe kuhura ndindi muno ni undu wa ni atuiga ni eka njugi ou wa mbere ukiona cha mwenzio chanyolewa chako kitie maji na ndungiikara nyumba irahia ati tondu wina muringiti thiini wa nyumba iriku iyo na ugakoma na ukangorota rucio tugakora muhu hau muringiti-ini uriku ucio ona kaba uthii uthondeke gathunu gaku hau nja na waga gathunu angiko kwina mundu ungikuhe uraro thie wethe uraro ku ndungirwo ni guaya ati uhie ukuire nyumba hau Nderitu tutingiko tugithii na njira iria njega riu ri ne kiondo kimwe ri magikomorania ri nduga ko gacine kiondo to nginya kiondo kihia ati tondu mathano meri me kiondo-ini kimwe asa to nginya kiondo reke tugio ni twerwo atiriri ni mundu ugwitwo wa Mbui ndindi ti kuma aimite kiama-ini kia UDA ni kuingatwo no so long as arari party ya UDA we no we weruta we cannot take that away from him we ni we weruta thiini wa kiama kia UDA tondu ni ona wega biu haha andu akiharu kindu kiria nugamirire thiini wa thirikari ino kana ngigiritania na thirikari ino ti kiama na tiguo kuri ndindi for a very long time ni akoretwo atari thiini wa thirikari ya William Ruto na ndireigua uguo ngimutetera ndireigua uguo tondu ni turona uma mundu ni aroragwo atiriri actions speak louder than words mundu ona no age kuga undu no ni urarora muthire wa mundu uyu ri ndari na thirikari ino koro ari na thirikari ino ona hindi uragweta waikagio kura ya kuingatithia agacagua angiari okuo hindi no uragweta kurari neno ya finance bill yes yake igirari na loud nene muno no riu ri ndavutire yes ndavutire no ndagirirwo ku miss no ni akigwetire akiuga ari mucemanio wa dharura muno na tondu riu we cannot unless we have evidence ya kuonania atiriri mundu ona ni gutuhenia ratuhenia ri reke tutige kumuhura ni undu wa undu ucio undu uria tuwi an enemy of my enemy becomes automatically my friend. An enemy of my enemy automatically is first my friend. Eterera mundu gitu ya thu yakwa ni murata wakwa kwa ihinda riu ethu ya thu ino yakwa ucio ni murata wakwa undu uria tuwi William Samoei Ruto ni thu ya uthii wa na mbere ni thu ya utongoria ni thu ya demokrasia na ndindi ni igithia atiriri nie William Samoei Ruto na kiama giake kia UDA ndingihotana nakio ni daima no ndanagweta president
iyo no ko ndagwetete ri ndorukote hari miaka yake tutaugura muthuri tareka wa Gachagua yagwetete aumiraga peupe. That is okay, you see kana ugo style ya siasa ni wega tuge atiriri. Number 1 DCP ri ni kiama kiria ngoretwo ndithini wakio ni atiriri ni kiama gikoretwo kina ihinda ria ku establish onoko no mwaka omwe ndindi ajia ira mo expect aria ira na acoke igende kwania giti ni athiete kwariria andu akiharu makamwira atiriri riu niiri ni ndirokina na ndiramwirire ni ndirenda undu uyu ni mukuona thie na mbere kumutungata ta andu akiharu kana ni mukuona njoe giti kinene that is ne party leader. Just because you are a party leader does not mean joke ruthio mini tondu we party leader tikuga ati we no nginya ukorwo kiwania o president asa hau niho turorira. Na nikio riri nderitu tugikiria na nikio riri uraigua tukigweta kwina ciama nyingi central andu magociria atiriri ati andu aya ni kuria ni marenda muno matuike ni umegwathana bururi-ini uyu ithu tuwe atiriri Linda Mwananchi ni murata wa Wanjiku handu aruma na acio angi othe including Safina tondu right now opposition ireiga tikoye logamira uturero twakirie Jengai twina Wambui wa Njoki na kire na wale MCA mura kwa MCA bade thina kama wina gaturwa ni ngwari uhoro wa gaturwa ndiri wote we no mwaria ni gutwira na jengano wa geithio ni riri hari metagwo shosho na guka Teresia Wanjiku na James wa Fasi meko ure mwena wa Giti hagethega wajana makwendete muno ni undu wa muthenya wa Friday magukagiriria mekure mwena. Asante ona Sunday day rugo ingi muno by the Sunday day kuria St James Kainiki parish kwa Reverend Mambo na mutumia wake Damaris Mambo tukio kiugo ni mutumia tago wa muthemba na atumia othe a Mothers Union makijira ndacoka kugeithia muno muno aria akwa metagwo atumia aria akiria washona mari okuo ona hegi kavu maraheire ngurehere by the way ni ngukurehera kavu maratuma acio ndiguthie kundu no nguthie gucerera ndwagitumagarĩa twacerere washona makoragwo kure tukamba gwikiria hanini tugicokeria kahinda gatari haraya niri tugicokeria ithaa ria kiri Njenga riu tukuhera siasa tiga kuhura one time cut niri tukuga atiriri ni githomo niri tuku identify na maundu ta meri hari horo ige maini iri quality ya Ũtongoria Njenga ni makana we one time kana two time kana no time ri we tugukurora ate urito waku no hoti wa wira toguo oiga abunge athe ni mijadala iriku ni bills iriku marehete tutindaga tu Njenga tukiina NGCDF ya Muriuki wa Karwe nungi ungiririkana ni undu mwega ekite twikirie tugicokeria kahinda tari haraya. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Kai, ni thengio ni kuhe muthuri mwega na kondwa rubaru rwake nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe tarora riu ni mugunda wa Edeni. Oti mugunda wa Edeni o ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi riu ni mwakinya kuria kuo oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya ramino irakwo ikugerwo hakuhe na mugunda na buroti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Neighbors Building 3rd floor office number T7. Modo mukau utakwira udore wega ndagitari umenye wina waku ni guthondeka andu ndibatie kuhewa marua matwe kuma kuri thirikari kuri institute education na twero bana udabatie kuigata ada ukutumia direct protocol kuigata ciana ici igara umbe cukuru ciana itigwo kana mumenye ure muikania na ciana
Ukiwa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Jego ngirora constituencies icio ri ona itegutinda gicoka na thutha ri ndona kahinda mahetwo kindu 68.797 billion shillings. Yeah. Kahinda kau kuma 2013 from devolution. Ni andu ingi muno matwandikiire rucini rwa muthi ucio akauga viongozi waache siasa ya matusi. Ni Ian kutoka Murang'a. Hi Jenga, Honorable Dende Nyoro party launch looked funny. It's like he's holding someone's brief. Kimani kuma Gongu. Uginake akauga deti ni njega uguo Njoki araria ni uhoro wa ma. Dende Nyoro arenda kuhitha maundu moru maria ekite ni mawoni ma mundu witwo Kavere. Hajenga, the wind has exposed the chickens. Expose kanako. Nakuria kiria. Mike Jenga, time ya Moi agiko twetagwo Goroko. Turavanga kugarura thikari na mundu watongoragia youth for Kanu ni Moino Moses Kavusho. Asante sana. Na igenyi gine guthi gicithomaga chabairo tugucokera kuga atiri andu ndona ta uno wambiriria kuga atiriri na to guku ona Jenga ona tagwito county ya Nyeri andu mabatie kuria county nayo ri kura kwa mwarimu ri kumwo hindi ya muthuri ti Gachagua mwata witu muno ndiritu guko nginya thaa ici ri ni wega na tandu Nyeri makorania ne biro ni cigana Murang'a kwanyu mkorania mbeca cigana tigo guo Jenga ona tagicigo gya Kirima taricho tubati kuria ri kuma 2013 ni kurikana hindi imwe muthuri ti Uhuru wa Kenyatta akioria ndathiuruka bururi uyu na wanthadi ukaga ku kidwantri ni munaga mbeca icio riu ni siasa ici cikambiriria ri andu matige kwaria maundu manene andu mambiririe gutuika accountable tondu Jenga kwa tuika mutetiwe niarorio ciuria muno ni aiki akura makahurwo muno no waji kuoragio no waji kuna kioragio no ni twari horo wigi maundu ma ni turonia fara icio ona kwa Jenga ikiri fara ikiri njega makiria no riu ri tukwambiria kuria ndu aciuria niki tondu twaga mekwihitha huho-ini togura yero ni kwa kinya hindi ya riri riu guku ikiria ri cioneke na thutha. Ni hakinyite hindi yo mundu gwitwo Nderitu no gwiciria tutana thie bureki tutana ikiria hanini he undu tukwaragia tukirikiriria ndereti yo ya mundu gwitwo Dende wa Nyoro na tugia atiriri ihinda-ini riri no wega tu appreciate nigetha tukirora Dende ri tutikamurore tu Dende eika ta ni turore riri upinzani thaici upinzani opposition ri in fact more than half o kana 3/4 makoretwo thirikari-ini as a matter of fact tondu leader mwananchi function ri na indirakiri thiini wa bread kana broad based government irari thiini wa thirikari riku iyo na riu ni yumite Rigathi wa Gachagua ri akiri deputy president na akirutwo na njira tagirire na njira tari ya kikatiba koguo ni atiriri mundu gwitwo Dende Nyoro ri ni atuhe heno hindi mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua araririe na ratwira atiriri ihinda-ini riri ni ria gucokaniriria riri ti ria kuhurunja ihinda riri nie Wambui ingitikania twagiri kurora atiriri ni atia tungicokanirira tutiga mene gathunu gaka kambikwo handu haha tondu niko gekuhe anake aria marenda kurugama ona athuri na atumia aria tondu tutingikiganira othe nyumba imwe ni twikoraga rimwe ni twaga kuiganira na ni undu wa demokrasia tondu what is democracy? Democracy ni kuga atiriri ona multipartyism gutire kiama kimwe kia andu ana. DCP ni rendeka muno thiini wa Kirima na thiini wa DCP ntanyita na mundu gwitwo Nderitu. However rigidure kia Dende kiama kia Dende turerirwo horo wakio muthenya wa ira riu turakiaria horo
kiama kĩira thĩinĩ wa kĩama nawe Nderitu torenda kiama kĩa wanga tore kiama kĩu nĩ kĩega mauga nĩ kiama kĩanake nĩ kĩega mũno mwanake taniĩ nĩ mwega mũno angĩingĩra kĩama ta kĩu no nĩ atĩrĩrĩ no nginya tũrore atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ ndĩndĩrĩ tondũ nĩ aratũgweteirie ũhoro wakĩo ira rĩ Wanjikũ wa Mũrang'a Wanjikũ wa Kandara what is the reception nigetha rĩrĩ tuone atĩrĩrĩ what is the contribution ya kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa ũteti to wa Mũrang'a to wa Kĩrĩma nginya bũrũri mũnene because at the end of the day turenda anja Wanjikũ ona ndramaka mũno nĩ kĩama Wanjikũ ndramaka mũno aramakio nĩ rĩrĩ ndawa thibitarĩ aramakio nĩ barabara ya kuma harĩa Gatumbo yabatĩte gũthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Mũkoe ĩrĩkĩtie ĩgereire Karĩma Mwaro Kandara gwitũ kiu nĩkĩo kiũndũ kĩrĩa kĩramũmakia aramakio nĩ rĩrĩ aramakio nĩ irathi mũgoiri wa tĩri nĩ kwanyu rĩu rĩ mũgoiri wa tĩri ti gwitũ nĩ Kandara no nakuo no kũkĩrĩ wa tĩri na kwĩna hĩndĩ Kandara mũrarĩ na ministers erĩ kwĩ hĩndĩ tũrarĩ nao erĩ nĩ twarĩ na wa barabara na rĩu thaa ici tũrĩ na wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũnda mwena wa barabara kana mwena treasury uraiga historic nĩ ngwĩciragia uraiga thirikari ĩno tũrarĩ na erĩ na ti ũru no nĩ atĩrĩrĩ tũrenda rĩu ngũrani tondũ andũ aya erĩ nĩwe mũndũ ũrĩa ũkĩrĩhaga mũhuhi wa karumbeta nĩwe ugaga gegũkũyũ atĩa koguo rĩ Wanjikũ ndaroria maũndũ macio mothe aroria atĩrĩrĩ thibitarĩ ndawa barabara athondekerwo irathi thukuru kũgĩa nacio mbeca value ya mbeca ĩrĩa arona ciringi ĩrĩa arona ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩkũmũteithia ndaroria kũhinyĩrĩrio ndaroria kũrengwo mbeca na taramenya nĩ ciakĩ mara housing levy mara nĩ arutwo NHIF yatwarwo SHA mara nĩ ero pension yacoka benzo icio cia pension icio ciĩkwo atĩ nĩ cigwĩkĩrwo anga infrastructure fund maũndũ macio timo Wanjikũ arenda aborũgamio hau we nĩ ũroneka nĩ wa support Ndĩndĩ na nĩ ũroneka wĩna ciũria mũno nake rĩu reke tũmũrie ciũria ta andĩkwo twĩna njenga tondũ arĩa othe maranegena mwena wa mũng'ethanĩro njenga rĩ mama payslip itũ yahũrwo meitĩ-inĩ katikuo nĩguo tondũ rĩrĩ nĩ ndona njenga makĩnegena mũno nĩ ũra na nĩtũturagwo mũno na tũtauga ũhoro wĩgiĩ pending bills bethe njenga rũtio twaikara thĩ haha tũkĩra andũ atĩ marĩhwo tondũ o mũndũ akĩũria wĩra kwĩna hihi ũrĩa mwarĩkanĩire rĩu gũtirĩ mũndũ ũrahota kwarĩria mũndũ mwandĩke because andũ arĩa andĩke they are poorer now katiguo njenga mũndũ wothe wĩna peace maya mothe nĩ manage ĩtota rĩu kuga atĩrĩrĩ finance act kana bill ici kĩrehwo kuma hĩndĩ ĩno rĩ maũndũ macio mothe rĩ twĩna njenga tware 1.5 na ti nyũmba twetetie twĩna mũthuri ũyũ o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa rĩu tũgũcemanagia na macaria kanjĩra ndĩ werĩ wethire gathire na haha rũgongo we nĩ ũkĩũĩ sako na akĩigania maũndũ make no nĩ arongerwo 1.5 gũkũ rĩ nĩ tũrĩ insurance itũ ya njengona nĩ ya goro mũno no mũtigakinyite njenga no mũndũ nĩ arĩ kaũndũ gake na kwĩ thibitarĩ iria tũthiaga koguo o mũndũ ena kamũtaratara gake no rĩu nĩ ongererwo maũndũ-inĩ macio no maũndũ maya rĩ andũ aya mageria kwaria rĩ ndũrametĩkia tondũ gũtirĩ mũndũ wanegenire mothe mahĩtũkirio mbunge rĩu merekeire kũu aya me mũng'ethanĩro marauga atĩ ona korwo nĩ twamahĩtũkirie nĩ tũkameheria ndũkuona ũhinga harĩ maũndũ macio no hakorwo na ũhinga na no hakorwo na ciugo iria Paul aigire ndiratũire Dubai-inĩ nĩ nyonete ũtheri no makorwo makiuga ũguo no rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nderitu mũndũ wĩ mbunge nĩ akoragwo arĩ Dubai-inĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo Dubai-inĩ ndagĩrĩirwo ta wa gwitũ nyamũ ĩyo thomagwo maita macio matatũ nĩ ũhoro ĩgĩgacoka gũikĩrio kura ũhoro nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ na haha nĩho kĩama nĩ kĩega mũno no kĩrĩ risk yakĩo because nĩ ũndũ nĩ agenda ya UDA hĩndĩ ĩyo no hakorire atĩrĩrĩ othe nĩ marenda kwegemera mwena wa UDA matekũria ciũria no with time twagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ progressively progressively mũndũ ũyũ rĩ oete mũrengo ũrĩkũ kumagia hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo tondũ wake nĩ ũraririkana ona andũ aya megwĩtwo Acibuna na arĩa angĩ including Rigathĩ wa Gachagua arĩ okuo by the way for the record bwana Nderitu
ni munene akiri okuo atwa na jegate othe ri othe mari hotorauga hari mundu to ndona muno makenda kwaria horo wigi mundu wina payslip but othe mari thirikari na maundu maya mothe magithuka ri mari ho. Now the question is this, how do we transition kumagia hindi yo nginya riu thirikari iria tuguthondeka mwaka wa 2027? Undu wa mbere ni atiriri, mundu uyu wari nakura na agiikia finance bill akiuga ciana cihurwo na agikira yes na tukona atiriri ona hindi iria kurathi na mbere andu kuhurwo akiriete ki mundu ucio ni aronania atiriri ucio ndari na ngoro ya muingi. Na hau niho riri Ndindi Nyoro ri ni arekurana tondu ni akoretwo atiriri akiaria including uhoro wa budget iri irekirwo mwaka uyu akiruga makiuga atiriri nyamu ino ri tatutangicenji haha mundu ucio ni ageria gwetha mugambo thauti mwana uyu akihurwo niki ni undu wa historical error angikorwo ni onanitie sincerely kumo kahinda keho ni ageretie ku advance progressively. Hamwe no guo ni atiriri atongoria aria twinao amung'ethaniro othe makoretwo thirikari-ini in various fashions and manner. Martha Karua akoretwo thirikari-ini, JB Muturi akoretwo thirikari-ini, Peter Munya akoretwo thirikari-ini. Maundu maya mothe turona opposition ikoretwo kuo na ikoretwo thirikari-ini kwa ihinda riho. Tiga Jimmy Wanjigi no nake ni tukwiritwo nderitu ni anakorwo onokorwo nduri gitagwo gioko onokorwo nduri thirikari that is any means waboi ndagikemo just 1 minute nigetha ndikie nigetha we ukioyerere that is any means tungirora na ritho rimwe uhoro uyu he handu tukura tondu siasa citu kiama ni very vital tukwenda tu balance kiama mundu ina thauti ya Wanjiku na development agenda na hau niho riri Ndindi egwikurana wathi waro wa development kuria Kiharu atere wageithio ni Reverend John ndageithika muno mutungatiri ati weri atongoragia kanitha njenga wa mbeũ njĩthĩ athomu ndio kanoni CW arariko ukwaja ndewe kiria mutongoria wa mwako kuria kwa CW Allah CW no Reverend John Mashari John Mashari no kanitha wa Peva okay Ruiru okay wabui atona munene waku akoretwo na riu thina njenga ati haria andu yothe Kenya murona mana korwo thirikari ni kwanjire makaneria ati thiini wa Chiruru ikirorwo ati Chiruru kiria kihana tari kia Jimmy Wanjigi kwanja ati hindi ya thirikari ya riri ya Kibaki na Itinga na ona formation ya thirikari ya 2013 munene wa kiama giaku ari metagwo bujuazi koguo nake hihi ri no nginya riu mona akiuria uciuria uria turoria cia Ndindi uria turoria cia Muthuri Tithigathi koguo ti mugeni koguo ndangiuga ati kwina undu mugeni ona akianare to anakorwo kuo ona korwo ndari thina wa bukwari face yes nebe ndirihe na ndikunina ndaikone mwegeria cia Ndindi Nyoro thina uria ni munene hakwa mungero tandi na thina wa Ndindi Nyoro ni ndikariganirwo ati ciana citu ni ciakuire 2024 na my biggest problem mundu wothe wahusikanite na kindu gitagwo finance bill iyo yatumire ciana citu cigakua. I really have a very big problem na ciana icio citu tutigacicokera ni ciakuire ni twacithikire na tondu Ndindi Nyoro niwe wakiri chairman wa budget hindi iyo maundu mau maega aronire hwai ni angionete hindi iyo ni ndikwenda kuongerera undu ungi na ngwire njenga tutire no nyihu wa ciama twina nyihu wa atongoria ciama ciekwo nyingi iria andu mangirugama nacio no nginya na ari CDF ni akite wega CDF Kiharu gwake na rutete wira ukiuga na reka undu kamwe gwake Kiharu ndianyoroketie ha Kiharu kunyorokia ni anyoroketie ona hari mothe hari mothe Kiharu ni anyoroketie na nduga ituhurithie mwana Kiharu njoke kwi mundu gwitwo Jimmy Wanjigi nima Jimmy Wanjigi ni akoretwo ari gioko thirikari-ini ngurani na hindi ya thirikari ya mundu gwitwo Moi wa Kibaki ndiari akoragwo ari advisor his expertise yake ni economy na ni ugukirora ukione kuringana na uria thirikari ya mundu gwitwo Kibaki yagikire bururi-ini wa Kenya. Undu uria munene muno mundu gwitwo Jimmy Wanjigi akoretwo akiaririria uhoro waguo ni uhoro wa mathiri na no nyende kumaririria
na njira igwete njuge atiriri in 2023 Jimmy Wanjigi ni ekire kindu gitagwo audit ya mathire maria me Kenya na mundu gwetwo Njaga ni gwendo thirikari urithikiririe tondu ni ngukuria kiuria ni ekire kindu gitagwo audit kuma mwaka-ini wa 2013 thirikari yo wauga ni ateithiriirie ikorwo kibomo ya mundu etagwo Uhuruto ni ekire audit mwaka wa 2023 ni ekire audit kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2023 those are 10 years akirora akiona atiriri kuma mwaka wa 2013 mbeca iria ciahuthirirwo ni bururi kuriha mishara kuriha mathire gwaka any development including SGR akirora ciari mbeca cigana ciokire around 14.7 trillion mbeca iria ciarogotetwo ni igoti kuma 2013 nginya 2023 ciari 13 trillions koguo turabatara mbeca cigana nigetha cikinyanire iria 14 trillion 1 trillion no in 2023 mbeca iria ciakombetwo ciari 7 trillion ciongerereka na mbeca cigana 6 trillion mbeca utangimenya kiria cikire bururi wa Kenya mundu ugwitwo Okia Omtata ni njui hotire mundu toy ati ni athiite igoti-ini mbeca icio nicio itumite Okia Omtata athie igoti-ini na ni athitangite mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta agathitanga Ruto agathitanga Attorney General na agathitanga andu ingi ni athitangite nginya IMF no igoti-ini rireheririe IMF niki ihoya ria Okia Omtata ndiu kana andu ni marorete ni ndiroragia andu kana ni makoretwo makifollow up na ciro cio wa Okia Omtata Okia Omtata aroririe undu umwe the difference between Okia Omtata mundu gwitwo Jimmy Wanjigi trillion icio acitaga odious debt illegal debt mundu gwitwo Okia Omtata arathire kuri igoti-ini arauga atiriri nie ndirenda gutaririo mbeca ici ri niki cioka bururi-ini wa Kenya ri niki ciekire kindu gitagwo paper trail nitironire mundu gwitwo Attorney General mena munene wa CBK magitengera igoti-ini guthie kurugamia ciro cio ndugathi na mbere hari mahoya mahoetwo wakiri ni maundu metagwo preliminary mutanambiriria macira hari undu wiragwo mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta na wa thuru wakiri wake ni athire kuri igoti-ini kuga ati kuhoya uhoi ati igoti ria guku bururi ritire na uigiririki wa gukorwo githurima Uhuru wa Kenyatta because he is a former president or a retired president. Ruto nake ni arathiete through his lawyers na kauga igoti ria bururi ritire na hinya wa gukorwo githurima a sitting president. Hari na macio maingiri igoti ni rirakorirwo rikiuga rio ritirathurima either the fourth or the current president. Irauga ithue kiria tuhoetwo tuthurime ni mbeca. Jenga gitumi kinene muno gia gukorwo ati Attorney General ne gukorwo agithie gutengera kurugamia ciro cio ri ithe to nginya gukorwo ge kindu kirakihithwo tondu korwo mbeca ici ciokire bururi-ini uyu witu na igikorwo igika project ithe to gukiruta karatathi ukauga ici ciathire Homa Bay ici ciathire ku mundu gwitwa Senator Cheriot just o mwaka-ini oro uyu ni okire owe mwene na kanua gake ni okire TV-ini na akiuga kwina trilioni 2 ciarihirwo hindi iria itagwo ya Goldenberg na mbeca icio cikirihwo through a bank itagwo Chase Bank ya New York na Chase Bank iyo ya New York ndiri na uhusiano na Chase Bank ino ya guku bururi ino yari ya guku mbeca icio citiakorirwo cigikinya bururi-ini wa Kenya ciathire kundu gwitagwo Panama Island koguo hari trilioni icio ta 6 hena ciringi onemo itakinyire bururi-ini wa Kenya guda gucokia hari Jimmy Wanjigi akoretwo akiaririria uhoro wigi mbeca icio tondu kuringana na muthuri uyu augire bururi wa Kenya for every year turarogota around 2 trillion ni revenue ya bururi no mbeca iria cikoragwo cigithi kuriha mathiri it is around 90% ya mbeca icio hari ciringi igana Waihura ni augire ciringi iria eroka development-ini ciringi 90 irathie kuriha maruni umuthi uyu roni rwa bururi wa Kenya rurugameire 13 trillion ndinde Nyoro ni araugire kaundu kega muno hwai ingemunge mukono ati mwana uraciarirwo ira ati umuthi uyu ena thire wa bururi wa ciringi 200,000 o mundu njurie atiriri thaici
kwe mundu ungi ungihota kurora trade ici cia mbeca ici kindu gigwitwo 13 trillion ni turihaga mbeca ici cingihaga niki na o mwaka ni turariha around 1.8 trillion niki uraigua riu hari icio mbeca iria iratigara ni mbeca nini muno cirathii development ini niki kiratuma o mwaka mbeca ni kuongerereka irongerereka na ni turihaga. That is number 1. Number 2, mbeca ici ciokire ku ciathire ku niki ciekire. Jimmy Wanjigi ni akoretwo akiaria na kayokanire tondu ni anagikoro ni amoe no na riu tugaga ni sako ni toguo moe ni na Njega niki uratuhe horo wa insurance yake nioe mbeca ici citiokire bururi-ini wa Kenya. Njega andu mathire magikomba mbeca he family tugutura turihagira mathire bururi wa Kenya mathire magikomba mbeca ithuĩ ta Kenya tutugato marihagira tumarutagira wira turengagwo housing icio murario wa horo wacio na SHA na gitumi kiria kiratuma mbeca icio itiraruta wira ona mwarengwo SHA irathio kuriha thiri ucio thiri utarire thiri utakinyire bururi wa Kenya. Jimmy Wanjigi ni ugite undu umwe riria akoya thirikari neka order number 1 yake tigo gwa ndware angere ndiraiguire hindi ngi mundu gwitwo Kalonzo. You know, I was very embarrassed ni sorry ni kukikweta tondu no tondu akiugeirio nyumba-ini ici cia mogoro oritio kiuria korio ati we ungituika president umuthi uyu ungikate undu uria Kalonzo mucioka augire ni kuga ati agathia hore SHA eherie SHA biu koguo thina wa mukenya ugakorwo thirite mundu ugwitwo Jimmy Wanjigi araugire atiriri ni riria ngatuika president order number 1 ngarugamia kindu giothe gitagwo mathiri riu twambe tuikare thi okorwo we Kenya ina thiri waku tukwamba guka tugaikara thi ukanjira ngikombithia Kenya runi twagereire haha mbeca ciokirio nigetha kindu giothe gitagwo illegal debt odious debt ni mbeca iria tukombethitio turero twinacio na tutikombe in fact ni gukora hari mathiri macio rero 13 trillion gutire thiri tocio na akiuga kumania na hau akamba kurugamia thiri kindu giothe gitagwo thiri wa bururi na tugakorwo tuhonoketie kindu gitagwo 2 trillion na ndirarire mundu ngidiramwira andu ayo othe mararugama president okorwo nduri na kioneki kia kihonia kia bururi tafadhali tiga gutinda ukirugama tondu thina uria ugacemania naguo after wathurwo tugathura na mweri wa 8 by December andu marenda gukorwo monete ugaruruku wa maundu na ugaruruku number 1 ni kiria urekiranda Njega hwai kuri andu ingi muno mararire matirarire ni kuremwo ni kuruga kana ni kunoga ni kuruga mararire ni tondu matina gia kuruga andu ingi micii yao tha ici ni harambe ireko cia mathibitari koguo ndireugire okorwo ndui na solution tondu riu ugukora ta mundu ta William Ruto ni ari na strategy njega muno ya gukorwo agithurwo no aneo wiathi ni aremirwo gukorwo akiruta riu ni akwambiriria kurigwo ni ki tugwika tondu riri andu riu tha ici ithu twothe turauga twi muno mwa kuheria Ruto ni tukamweheria Njega ungikorwo niwo ugathurwo ugacoka urigwo niki tugeka na by December mundu ucio ugathurwo agikorwo na kioneki kana kihonia gia kuhonia bururi uyu ugaikio nja was than uria Ruto agakorwo agikio na njuge as long as tariu turari horo ati 90 shillings hari igana riria turarogota igoti-ini cirathie mathiri-ini as long as nituguthie na guthondeka guthie na mbere na kuriha mathiri maria me guku bururi-ini Kenya ndigacenjia tuguthio na mbere na gukomba mbeca in fact waihura tukombaga mbeca cia kuriha mathiri bethe wakorwa niguo twikiri wakorwa twira tiri muraruguragia vision ni ate watwira horo wa Safina ire yaruguria Safina ni kuruguria tukaruguria mweri 18 mweri wa 9 na ni tukamwita nigetha muke mukionere muiguire from the horse's mouth in fact ona Njega ni ndirenda rimwe muri uka haria ha mundu gwitwo Jimmy ona inywe riu amwehere ye andu meiguire horo reni ona twarangirie tuokari ni tukero taturokeire kiama koguo tukwenda handu neutral gitikira guka no mwire atiriri okay ikare no na njikare Njega ikare hau na njikare hau aikare handu hariko niguo uturania atiriri magukorwo marwaga ni maundu maria maneka hamwe niguo iri marakara ma mothe tu no kwari compromise candidates maundu macio riu ri nona gitagwo kimure ni university Njega turi twambe twikirie tugicokereria kahinda gatari harana nominations ni njue Njega itikire kuraya no wega o andu marore thiini wa account yao mahetwo mbeca cigana kuma hindi ya devolution marore maundu matiga Njega na mundu wa njira atiriri gatiko kwena handu va Njega
yari andu governor ta governor angithurukwo governor uri oroka maita maingi tutionaga gwikwo handover unless governor ucio ri niarikia term yake ya miaka 10 haya MP tunake angĩingatwo ona ndathiaga kuneana faili nake uria woka nake akambĩrĩria gwĩka project ciake tondu ici irarĩ ho na ni kwanja ni ho horu muno tukwarĩria maũndũ macio tũgĩcokeria kahinda tarĩ harĩa twĩna mũthuri ti Wainaina wakiri yes Joshua wa boy wa Njoki he mũndũ wanjĩrĩte atĩ wĩtagwo Mwaura ndirakĩmenya Mwaura arakĩthio no wega ngatwĩra ndahota gũteithĩkĩra gũkũ ngatwĩkĩria thirikari na Mwaura no wega gĩũka gĩoko andũ a hinya wa gĩoko kĩruru kĩrĩa tũragĩrwo waku Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Kemenyithia ni undu wa uria maundu maritohete ni turakureheire buroti cia raithi iria turakwenderia 380 wariha cash na 400 mathate wariha na installment goko ni Joska Cover Hill. Buroti ici tweturite 50 by 100 nuthu ika na ika imwe na ciothe ni turahe andu mwaka umwe kuriha. Mugunda uyu wina thitima mai na kuma Kagundo Road ni ndagika 10. Urehwo site visit ni o muthenya na ni free. Na mugunda uyu wothe wina title o buroti na title o buroti na title waruta mbeca icio nuthu ni turagwitikiria gwaka. Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya *860*411# na ngũririkanie Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ũramakio nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa rĩu ngoro yakwa ĩraigua? Meciria ta maya wewe namo maumĩte kũ? Ũbatiĩ ũthiĩ ũthimwo. Rĩngĩ we mũgũrũku. Nĩkĩ thiri rĩu etiga kĩgio kĩu ũtangĩtĩkĩra atĩ nĩ ũkoragwo wendete rani. tugucoka njenga ritagwo ikereka ritu ria muthia na njenga twarire mbeu njithi ni ningi makirugurie njenga makiruguria ciama ici ri twirei fintech irathie ku thina wa Africa turi maundu urautinda mugikutianga mabururi ni athamire ku njenga agakane Singapore agakane ku na nyuco kai kirathi mumenye ni twaumire ku mwite andu anini ta maundu mara njeka tukari horo ige microcredit ni kuthi irathi ni kuthi irathi horo igi economy ya kiriu ti economy ya nakuthura ikana te muno kubu na no urariria andu aku maundu ta macio ni no ngiengia andu makajia go plug in na maundu maria mekuo makahinda gaka AI kuria bururi rathie thirathie ku mbeca ici turahura vari ni guthira very soon you know or stable coins you know we expected muta de hari miario yake
aria maundu ma stable coins kuria thi irathi tondu we mwene harire no anyite maundu macio na ndirwanga ni murathi angari muno leave alone that on a kidogo gito telemedicine ukiaragia cia uria gwika na mathibitari ri tamba we uria tiriri kwi ndagitari ukota guthinja India wiki we guku telemedicine uguo ku ni kuvururi thi irathie andu ingi muno muriaga rucini ndereti njega muno atongoria acio ni mararia wega maundu macio wakiri Joshua agweta maria Wanjiku arenda matiagite kuhinga ni undu wa president no ni ateti kwiyenda otoguo muroria mbeca ciarekeirio ku akauga no nginagia tukorwo tukiuria ciuria ici ciothe ndikiru cionge nake akauga ngatho nyingi muno ni ndereti njega muno mwinayo thank you for those panelists that you have brought very educative talk that you have ucionge nake akauga ni draunga mukono gikundi kiu kia People's Party tago Karo ni ngatho nyingi muno mundu gwitwo Karo hai kimuri atati no aria koguo gutiri undu maratwira nyamu no iria no metitu iracenjia ni mundu gwitwo Karuga kuma kuria Mathira ucio ginake akauga hi Derito, please ask your panelists, should we demand, and I think this is a very pertinent question, should we demand Wanjiku to have some minimum level of education to be allowed to vote? Ateke watirire hi Derito, ni twagirirwo ni kuria muikia wa kura akorwo ena level fulani ya githomo agekamba guthi gwikia kura he kiurio turagia riri njenga na guceta guo ucio uratuthikira kiro twiroreraga muikia wa kura we agako accountable kurio tau njenga kaundu kaunda gwikiria hau ni undu wa Onoki Development Fest yako ndorora kanyamo getagwo my government no wega beu jithi ikirora konza kuma kuri vision ya Silicon Savannah to reality yes maundu macio njengari onongirora WhatsApp yaku ni ukuna nda kwandikira uiro wa njegi atiriri ati tombe tugo maundu mamwe ta maya macio aikoni marakihitukire muthenya wa ira njenga tariuri smart city oroigie technology oroigie innovation oroigie mining infrastructure na digital services njenga icio ragwetari kuna development ni twenda kuigwa mundu akioto undu yambiririe hindi ya kibakiri tondu development ina ko kundu ekangirira no njengari kana twagweta tatu kana no thana kuria kungiri mbeu njithi ni ramenya kuria economy nayo irathie na mbere we wakiri yes sir maundu macio nduna ndakuikiria hau ati tongano na nyimbo na kuweta mabũrũri manene ndagiciita gwatia na muomboko ati mukiruguria ciama etagwo rhetoric kwĩ hindi twĩrĩga kuga atĩrĩrĩ haha mũndũ gwĩtwo Derito nĩ tũnogetio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo empty rhetoric maũndũ maingĩ ma kwaria mũno no ona tũkiugaga ũguo rĩ hena kĩũria kĩũrio kĩu ndĩreciria nĩ gĩa bata mũno kĩũrio nĩ njenga kĩũrĩtio nĩ mũndũ na mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio woria kĩũria kĩu rĩ borrows an idea yari na one very eloquent ni muthuri atwira kuma ngongo aria idea ya mundu etagwo Socrates kuma kuria gwetagwo Greece, Athens, Greece. And Greece is the mother of democracy. Na Socrates ni ahuraga muno oro wigia atiriri mundu wothe ni araikia kura. Socrates igaga atiriri nigetha gukorwo kwina uthii wa na mbere ri ni kwagirirwo andu aria mara spearhead uthii wa na mbere ri ni andu mena meciria mandanduku cigo ciake through education, through empowerment. Na akaiga atiriri na tondu gucagura gwa atongoria nio mareha development ri aya mara macagura ri ni magirirwo gukorwo matari atia uguo riu ri gwiciria that call no fail thini wa the modern world tondu waki andu aya tungiuga matari athomu ri kiuria kia mbere magite guthoma niki we will go back to the bad leadership twazoko haria uyu ni acreate thina akutuma we ona ndugagie na
voice ni akuma mugambo tondu aiga nduri muthomu na nigetha ndugathome nowe utumire ndugathome ndanako opportunity ya guthoma. Number 2, which criteria? 3, ni atia tungika ati ni thukuru iriku kana ni committee iriku iyo ingiuga atiriri githomo ni nginya ha? Githomo ni kia 844, githomo ni kia what? I mean criteria fails, and I think tondu Kenya ni tuturi othe mundu othe gwitwo Njenga ni agirirwo gwikia kura tondu mugambo wake ni urabatara kuiguikana na ririkana githomo is one element njega muno ya muturire. No, it is not the only element. Kwi andu very enrolled thiini wa maundu ma biashara, kwi andu mena taranda nene muno. Yes, now we would go back to a very difficult question ya githomo niki. Githomo niki kiformal, githomo ginya ni skills irio giranire. No riu ri tondu ni turi na compulsory basic education, I think Kenya we are not too illiterate. In fact, it is not the issue of illiteracy. No ni ugukora hena thina ungi twina guo ugwitwa psychophancy. We muthomu na ni ubi mutongoria uti mwega no tondu ni gaitu. Na ndori ugu tondu ariri. Ndori githomo ni ki tondu ariri. Na iguo ugu Nderitu arehe issue ya go plug in into the world. Very true. You know, right now ciana nyingi ona ndrasi kora kirathi. Sirathi kuria riri marathi through spaces cia nenda-ini cia internet makagia skills na haha niho twagirirwo riu tuigua atiriri na no tukihe leakage mundu gwitwo Patrida wa Wambui tondu niga nimekuruguria manifesto yao very soon na nguiguite ni mweri kuhingura turahingura wabici no tene muno manifesto tutikinyite murahingura wabici mutina headquarter turari na riu tutiragithie ngidandanduku turari na turari wabici wake ikoragwo haha University Towers riu turathie kundu gwitagwo Keren riu no tukimuhe leakage tumwire atiriri it is good thiini wa miandandurire yao ya kurora uria guguthie na guguikara o magitindika kiama kiao ri marori atiriri how can the young people andu aya ethi ma plug in into economy iria iroka into spaces iria cira create on internet maundu wa gweta ma AI maundu mekuo ma issues ya cyber security issues ya development through nenda-ini issues ya bitcoins. Some people normally disregard fintech ma disregard maigia atiriri it is a collapsing system. No o uria turathie na mbere no tugwikora atiriri haria no hotororete M-Pesa hindi ya mbere M-Pesa he hindi tangetekiririkire no muthenya o muthi ona ngwiciria ha ingitia mundu noti ya cia 10,000 in fact ya 1,000 na no njitie njuri atiriri Njenga tanengira 1,000 cash wage no muthuri we na mbia Wambui no akorwe na mbeca nyingi muno no ndari na note paper money amecoke mamehurite yes ni ahuritwo muno. So how can we do ni twagirirwo ru kuingira haria kwiyuria atiriri mundu uyu wa Kandarari ni atengi mu empower ndaheo utongoria wa Kandara constituency anake a Kandara matap in into githomo kiria kiroka kia AI kiria ndarabatara mwarimu atinde hau na soka mahinda macio ni makirite. Me I have gained skills jikarite thi na computer na laptop ndirona mundu akanjira ona mutitira mugithie magoti. Yes, in fact by the way for the record today nini atendete igotini hari around 8:30 ginya 9 ni nyuma igotini ndirio guku Nairobi na igotini Murang'a ona wakiri ngujua mathenge gatiri thiku ici ri jaji ndangigua ati ndona thigoti ni rigagwo ni ati oroika ekuona tiriri mundu ni kurega aregire tondu they are virtual platforms sikuo. Now we need to ask ourselves tariu tajira how unfortunate it is in this country Kenya kwina andu JKUAT ekuo KU ekuo na university iria ingi ciekuo kisha cia thirikari UN ino kuria ndathomeire ekuo but tuhuthagira Microsoft Teams turatongia muthungu wi America platforms ya judiciary. What if mundu gwitwo Nderitu what if not to empower anake aitu tikumera ngudi mahe ciringi 5,000 that is not empowerment. Wa muhe thamaki can you teach this man to fish and then show him the lake? By the way Njenga atakuria gwaituri ria mwisho ndarorire wakinyite kindu bilioni 75 ginya bilioni 85 ria ndatarite cia mwisho nyadarwa acha rware Nyeri niwe kaurora takwanyu kia bunge kana kukurora 75 billion nayo ni Rusi yare ni potote that by the way cia kwanyu Murang'a ni cigana
wega wa cia gwitå rä cia gwitå nä tå ciraciona thä-inä wa county government no tuoka harä ha constituency level kiharo no igweteke riu ni ndenda wone riu riri tutikarore tu utongoria na gaka nigetha tuge u tondu wa kaundu karia tuonete mundu gwitwo Nderitu ni turona andu makiuma mundu akaima guku agatengera kuria akaima guku agatengera kuria Kagombe ni arekirio guo ngiayuria kiuria atiriri kuria gatunduri ya mwena wa northiri ni wa south ya mwena wa southiri ni atia angionania hindi yo arari kuo ri tondu ni araigire ni ararumirwo ni arekirwo ni atia angionania hindi yo arari kuo ri uri akoretwo agikira andu agatundu nigetha ndagatengere kwa DCP atwetithiro ni yoka DCP ri ni amukirwo no amukirwo tugitinda tindike turi atia kuu ndiko president wa mbere ari mumbuke itari njature gatiguo gatundu correct ona huwa Kenyatta rai south yarari south kuguo ni kugatiriri in fact weri taricio thigakiuragio riri njega igakegeranio tariu Kagombe ri agiri na very easy time ndindi nyoro ndangigwetagwo Kagombe kuo tuko tuthi kuri wa mbui njega uri ndi mundu yuri ena background na basis njega muno so hindi ria matengera guku kwa DCP na kuria kungi ciama ni cikumamukira tondu niguo kwagirire democracy demands amukira mundu cio free open membership however hari ha mwisho ni gather all no hari ha mwisho ri kiuria ni kimwe Wanjiku tondu uyu ni atengera ni oka DCP ri tondu ni atengera athi PPK tondu ni atengera athi Safinari Patri tondu ni atengera athi Jubilee ri track record yake ri niragwitikiria umucokie giti-ini jeka hena kanyamu twina kogeta ko Ndairo next time agakuhiriria Rigi G atige kwikira nguvia athia nguvia tau jeka oradwa kire ona itari maranjiguithia wega miena yothe ri ni kurika kafuku twarorete the documentary ya the AERC Insight African Economic Research Consortium ikere horo igie the fintech revolution in Africa ndĩrona andũ aya ona no kohi no egothiuria mũno waku kana we maũndũ macio no maũndũ macio kwaragia mathire njenga Trump eka ũndũ ekire arora thiri ũrĩa mena guona China agĩthondeka digital dollar rĩu rĩ no haria mũno horo wa mathire no macio nĩ mathire ma mbeca baribari hiũra mũnene waku nĩ amenya atĩ njenga nĩ kũhera tũreherera maũndũ macio turathi nyamu ciretwo stable coin twikore mabũrũri marĩa njenga marĩa twĩciragia hihi twakombire nĩ marĩkia gũcenjia infrastructure ya mathire na mbeca moka maũndũ macio maretwo ma stable coin ta Nigeria nderagwo andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ memenyerere mũno atĩ gwĩcia no print mbia tondũ megũthamĩra kĩndũ gĩtagwo stable coin ũngĩrora Nigeria njenga andũ nĩ morĩire ciĩtagwo atĩa nyamũ icio ciao mbeca cia naira they don't mbeũ njĩthĩ America njengari niguo tugiteithia wa mbui makiuruguria kiama ri Donald Trump arorire akiona bũrũri wake na thĩ na Europe na kuria guothe ri maratumira stable coin njengado kindu youth kindu miruri magana meri ni morire nginya dollar bakabire gwiciria horo wa riu nyamu yo turameta the digital dollar riu ri adwani urota tiga tumena maritwa mbuire muri maramenya kuria thĩ irathi muri maramenya ati makiaria makorwo makimenya marariria thi matirariria tutondu kwina githurano hihi mekoro na moya itiri mekore thi ni athamire maundu macio ri ukihewa mbui no mareme kumenyekana thaithi muno nio tondu wakirora ona miaka mena gathina ona miaka ri tondu wathi wa kurakura wongagirwo ngiri gwiciria riu wa mbui onake no ihinda kiatuhe tondu no wa mbui eriko wa mbui wa giko tondu ni mundu mwithi na riu turenda ri andu ari riu ri uhoro wa fintech ni uhoro mwega muno oihura no undu uria wiho wa mbere ndugucenjia okorwo twina mathiri matigucenjia number okorwo 13 trillion ona twaciikira digital cigutigwo 13 trillion wa keri njuge atongorire tukoretwo tariu he hindi twathondekire kindu gitagwo vision 2030 ndiekiriire uhoro wa muyuthi ucio twari uhoro wake yekiriire uhoro of course ni yekiriire uhoro wa mabara na direciria he thirikari icokaga kuthii haria blueprint-ini
gukorwo ikirora ndira muthenya a few weeks ago mundu gwitwo Ruto ni araruguririe kindu gitagwo Vision 2060. Vision 2060 ndio kana mumigerete through mundu gwitwo Oburu agakorwo ena miaka 111 acio riu no etagwo conclave nio riu me hau nio marabanga uhoro ucio mundu gwitwo Ruto agakorwo miaka 97 ndenda kuga atia atongoria aria meite-ini matikoragwo na meciria ma muyuthi na nikio urona kindu gitagwo Vision 2030 ndiekireire muyuthi ucio tondu wabanga miaka 30 ithe kana karia geguciarwo by the time vision ni thire ri katikire na miaka 30 no umuthi uyu njenga graduates aige nio matari na mawira tondu vision ni iria ndiekireire hinya mwana ucio aciaragwo hindi iyo yekereire bara agathitima agake na mathiri mwana ucio riu itario-ini ria kuriha thiri utaramuteithia ihinda riri turenda atongoria riu itanamba guthii cenjinwaji onacio maikarire ite ni maita maigana tuonete metite mbeu njithi oguo twari horo twina JKUAT eragwo ni thukuru njega muno ya technology twina UN twina niki giki gitumite tuti ona hindi no turaguraga ndiga ni turagurire system njega muno ya goro muno hindi twacenjagia system itu ya NHIF guthie kindu gitagwo SHA tuhuthirire 13 billion gucenjia system iyo twaremirwo no guthie hari ciana ici acio IUN kana cukuru iria ingi tukiugaga cia gorogoro ciana ici cikorwo cigeikara thi cithondeke programs ta icio hindi twacenjagia kindu gitagwo Infimis system iria huthagirwo ndi bũrũri mugima kuriha mbeca ciothe kuma CBK gutire program tondu angikorwo Kenya ndi consume kiria ciana ici citu cirathoma ri uri expect no gukorwo ni wa mbere consume thina witu kana wa ciana citu ti gukundera ikunderete meciria ciana citu ni njugi muno na nikio rona cira in fact yo gukora 90% ya ciana iria riu cithondekete technology cirutagira wira mabũrũri mangi mari oguku Kenya. Yes, true. Koguo Kenya ndeaga ciana citu opportunity ya mawira maria mekuo kana ya technology na ti gukorwo tutakoretwo tugithoma hindi iria kukarakoragwo na uhoro wa wandiki munene muno kwa na universities cia murimo andu aria ingi mandikagira mekaga research cia America ni Kenya tuka ni moya ati AI program githungu yaragia githungu gya Kenya it was developed by Kenyans na ntoro tukoro tugi koguo undu uria kuri tuti no kunderu wa meciria ukundore kana na ciana citu cire no kunderu wa meciria ni ciheagwo opportunity nanja no tondu ithuĩ ni turenda gukorwo twi corrupt nigetha okorwo ndita system ici turathi gucaria nanja urakora no ni wa boy ndathie nja ndathondeka program ya twarihio bilioni 1 no at the end of the day ndoka kumurania bilioni 13 nigetha tikire okay thank you koguo tutire no kunderu wa meciria na nikio guka hari muikia wa kura ndimwira tiriri thorima atongoria aria urakate kwina track record kwina track record na wira no kinyo urutwo mwarekia guthura kia mari ndogwitwo no kimugeithio mwire giteke haha tigugioka okay yes at go to the mountain tugitire hanigo ndero no nginya toinuke niguo no nginya toinuke ihinda riri nirio riega ria Wanjiku gukorwo agithurima mutongoria twiragwo imaga kwi Ngai no riu Kenya no nginya tumuikirie kura wega urore kura ya kura ikia na tondu ihinda nirio riri rora no urore wega tiga tukorora kiama ra mutongoria guguteithia na ngeithi nyingi kuma kuria kwi shushu witu kuria mathia arari na mathiko muthenya wa ira tuguzite guka witu na rakinjira ngugeithie na ndikwenda wekati thank you muno Njenga ndamenyithio kuria ri muruku na giikaro kuria ri muruku na giikaro kia Jubilee all aspirants maracemania ku guciria o magethie na mbere na gufix maundu ma kiama kiao ndero nginya tugitirihe tukiuma na Wambui wa Njoki na ningi tukiuma na wakiri ni Joshua Wainaina mundu munini na muthenya wa rucio tugakorwo tukirora kanitha no Ũteti ciuranagira ku hari maundu maya na kana kuri undu hihi Ngai arikitie kuga uiga ati rita riri ati muthamakire ati agaikirio kura handu ha guthurwo ni Ngai tukoria tigo ndaiga aimaga kwi Ngai no nginya tumuikirie. Asante sana. Thimo 6 kamuhariga 6
thiĩ njenga harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ ũcũranie mĩtugo yayo nĩguo ũhĩge ndĩrĩ mũnene kana mũmĩrũgamĩrĩri ona kana mũmĩathi no nĩ igagĩra mũthithũ wa irio hĩndĩ ya riũa na ĩgacokanĩrĩria irio ciayo hĩndĩ ya magetha. Amen. Aroma 12:10 endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ anyi na ũmwe mũheanaga gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũtumia ũranjĩte ngoithie mũno etagwo Waruthu. Waru no arika rĩako ũcũrũ kwaje no arika rĩako mama fix it andũ arika rĩako marangenia nĩguo arĩ jina batie gũthaka na ithuĩ na rĩu kwĩna acona gũcia bũrũri-inĩ mwega etagwo mama. Okay, asante sana. Thank you mũno mũge na ihinda tucemania mũthenya wa rũciũ rĩngĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 kwa wendi wa Ngai. Lipia KPLC na Maji direct on the KCB app or dial *522#. Time to pay my girlfriends. KCB Bank, for people, for better. Cascade Institute of Hospitality. Dhukuru